Kũrerĩkana namba nene ya arutwo arĩa marĩ mathukuru-inĩ matiũĩ kĩhumo ona kana ũndũire wao. Mũrũgamĩrĩri wa gĩthomo gĩcigo-inĩ gĩa Kiambu taũni Roselyn Ritamba augĩte ũndũ ũyũ ũracũngĩrĩrio nĩ ũgarũrũku wa maũndũ ũrĩa ũrehetwo nĩ ũhũthĩri wa tekinoronjĩ mĩkĩre-inĩ ya maũndũ. Na kuona mũtaratara wa CBC nĩ ũratambũra ũndũire, mathukuru nĩ morĩtio kũgĩaga na mũthenya wa gũkũngũĩra mĩtugo na ũndũire. Rĩu nĩ tũrenda kũmabundithia ona magĩkoragwo nĩ a Kenyans na makĩmenyaga o metagwo Kenyans rĩ, we umĩte kũ, wĩtagwo ũ, ũndũire wanyu rĩ nĩ ũrĩkũ. No nĩ tũkwenda ona mũndũ arĩ o harĩa Kenyans rĩ, mũthweri oigaga mwacha mila ni mtumwa, bado ũkorwo nĩ ũramenya niĩ ndĩ Mũgĩkũyũ, Njaruo cingĩrwo cirũgame nĩ ngũrũgama, Waluya wangĩrwo marũgame nĩ ngũrũgama, Mũikamba angĩrwo arũgame niĩ nĩ njũĩ ndĩ Mũikamba. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya mũthenya wa gũkũngũĩra ũndũire thukuru-inĩ wa Green Cottage Kĩamũmbi, kũrĩa kũrarĩ na ihinda rĩa monanio ma irio, nyĩmbo, mĩhumbĩre ya ũndũire wa ndũrĩrĩ itiganĩte. Imesaidia watoto kujijua kama Wakenya na kujijua kama makabila za Kenya. Kila mtu area ile anatoka, lugha ile anaongea, ajifahamu, ajielewe na ajipende vile yuko na apende mwenzake na aelewe pia mila na njia za tamaduni za watu wengine hapa Kenya. Tũrathomithia mwana we no agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agĩka atĩa angĩgwa mathomo-inĩ ndabĩrĩte in life, no akorwo agĩka ũndũ ũngĩ wa moko, no akorwo arĩ mũndũ plumber, no akorwo arĩ carpenter, no akorwo arĩ kĩndũ oro gĩothe. Na nĩ tũramabundithia atĩ ona ũngĩthiĩ Unjaruoni nĩ ũgũikara kũu ona wĩ Mũgĩkũyũ na ũkorwo ũgĩka ta Mũnjaruo. Ũndũ ciana ici citũ CBC akorwo nĩ thamaki, tũtionagia Mũnjaruo gũtega thamaki, tũmonagia marĩ othe gũtega thamaki. Mũrutani mũnene thukuru-inĩ wa Green Cottage Nairobi Godfrey Baya augĩte ũndũ ũyũ nĩ ũrahotithia arutwo kwĩmenya na kũmenya ũndũire wao na kĩhumo kĩao. Our children to appreciate the culture of other communities. And when they appreciate the culture of other communities, they live in unity and appreciating one another. Kameme TV ngĩthiĩ na mbere na gũkũgũrĩria marĩa maregariũra kaunti-inĩ ya Kiambu, njĩtagwo Wanjikũ wa Wanjikũ.